Kanitha-inĩ wa AIPCA Kithaku imenti ya gatagatĩ bĩndĩ ya igongona rĩa kũrathima maguta matheru, President William Ruto augĩte ikinya rĩa kũthondeka thirikari nyandandũku nĩ rĩa kũnyitithania mũingĩ ũrĩ wothe. Katika ile kupanua serikali, katika kutengeneza umoja wa taifa, tumesema hata wale walikuwa nje tuwalete ndani, wale walikuwa wanajihisi wako kando tuwalete katikati, ndio tutembee pamoja. Leo nime swear in PSS, mawaziri wengine wa kuunganisha taifa letu la Kenya. Ruto akiuria kanitha uthie na mbere kuboera atongoria na bururi uri wothe, augite maboya ma kanitha ni mugitugi kia thayu wa Akenya. Niombee na muombee taifa la Kenya, tuwe ni watu wa amani na tuwe na umoja, kwa sababu ndio njia ya pekee ya kuunganisha taifa letu la Kenya na kushughulikia kwa pamoja mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kumana no ũbagũku wa ũgitĩri gĩcigo-inĩ kĩa Igembe kũrĩa maobitha ana a mũhohio merĩga kũragwo, mũnini wa President Kithure Kindiki orĩtie President kũboreria ngoro cia aikari arĩa thayũ wao wagagĩtio nĩ itoi akĩbũthĩra njĩra iria cianabũthĩka bau kabere. Hii shida ya insecurity hapa Meru, serikali yako itakomesha. This administration will end this menace ambayo imesumbua watu kwa muda mrefu. Na ile dawa ilitumika North Rift, ile dawa ilitumika Bonny Enclave na Northeastern, maneno ya Al-Shabaab, hiyo dawa itatumika hapa na tutaondoa hii shida ya watu wa Meru kupata shida za kiusalama. Igongona rĩa kũrathima maguta rĩa kanitha wa AIPCA rĩkĩrĩirwo kuona maguta maya matheru nĩmo mabũthĩkaga kũrathima magongona matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.